mantaine pare iyo ni magana mare maretha kuhitukio ta Ahuraniri kiumbe ofici-ini cia mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti. Ahuraniri aya rĩu marĩ makĩria ya ngiri igĩrĩ arĩa makinyitie mahoya mao mbere ya mũthĩ wa mũthia ũrĩa nĩ mwambĩrĩrio tarĩki 8 kĩwatho, na aingĩ ao nĩ arĩa mataiganĩire na ithurano cia wamũrani, aingĩ ao marĩ kuma kĩama kĩa Jubilee. Kenjuge ihinda rĩa kĩama rĩu nĩ rĩthiru thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thuti ngwenda kũmwĩra nĩ gũthirĩra mwĩrĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũrageria kũrora nĩ ũtongoria kuma kũrĩ andũ individuals. Rĩrĩa last time waiguaga wokorwo mwena ODM marathiũra thuti wokorwo nĩ TNA thuti andũ nĩ mohĩgire. Ndekire mathabu area gwitũ andũ arĩa marũgamĩte ngĩona tũgũtinangia kura na gũtirabatara ti kĩama gĩrathurwo rita rĩrĩ nĩ mũndũ na maũndũ marĩa areka. Gĩturwa kĩa MCA nĩkĩo kĩgucĩrĩirie aingĩ arĩa mararũgama ta Ahuraniri kiumbe, aingĩ ao thutha wa kũhotwo wamũrani wa kĩama. Tũrenda kwĩra Muigai Uhuru wa Kenyatta wona arũgama nĩ ige kana nĩ mũndũ wa NASA kana no ũramũhenania ararũgama nake akorwo nĩ arũgamĩte etĩkĩre andũ makauga ũrĩa marenda, no kiugo thuti wona gĩathiĩ kwĩrwo nĩ thuti gwĩciria wakwa kwĩthoni nyingĩ tondũ andũ nĩ maigĩte kiugo thuti ti rĩngĩ tondũ thuti nĩ werĩte Kenya thĩinĩ wa matũra maitũ thuti nĩ werĩte matũra macio maitũ. Na ona thengia amwe gũkinya mateta kũrĩ kamĩtĩ ithurano kĩama-inĩ kĩa Jubilee mateng'erire kũrĩ mwandĩkithia wa ciama ona mbere ya mateta mao gũthikĩrĩrio. wako wapi ORPP wanahutia according to the law. Akaunti-inĩ imwe kĩhĩtahĩtano gĩa tarĩki 8 wa kanana gĩgĩtanywo kwaga gũcenjia mũno na ũrĩa kĩnarĩ hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani. Kaunti-inĩ ya Murang'a kĩhĩtahĩtano kĩa ũseneta kĩrĩ gatagatĩ ga Kĩmbi Gĩtũra Ahuraniri kiumbe na Irũngũ Kang'ata wa kĩama kĩa Jubilee. Kĩambi agĩtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa wamũrani kĩama-inĩ kĩu kĩa Jubilee. No gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana thutha wa kũhotwo hĩndĩ ya wamũrani wa Jubilee na kuga ndaiganĩire na ũrĩa mũtaratara ũcio watabanĩrio, mũmbunge Jamlick Kamau acoka kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano gĩa tarĩki 8 wa kanana. Gavana Mwangi wa Iria rĩu agĩtanywo kũng'ethanĩra na Dr. Moses Mwangi ũrĩa wĩna tigiti wa kĩama kĩa maendeleo chapchap. Mũthenya wa mũthenya wa kũmũtangathĩra atĩ ndigakorwo githurano-inĩ kĩa mweri wa kanana gietha gĩtĩ kĩa gavana wa kaunti ya Murang'a. Ndiendaga kũrũgama na Jubilee no ti kũmena Jubilee nĩ ũndũ wa Uhuru harĩa gatagatĩ biũ, no ndokĩte nĩ ũndũ wa independent tondũ ho ndĩronete hihi ingĩhota kuona gĩtĩ na andũ a Murang'a othe nĩ njũĩ nĩ manjũĩ aingĩ mũno. Seneta Mutahi Kagwe onake nĩ eheretie kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana Nyĩrĩ ho rĩrĩ gavana Samuel wa Maathai atararũmũkania kana nĩ akahũrana gĩturwa kĩu. Akaunti-inĩ no ya Nyĩrĩ Wahome Gakuru wa kĩama kĩa Jubilee akĩng'ethana na Thuo Mathenge na Gĩthĩnji Kĩnyanjui kana Kokoriko arĩa mararũgama kĩũmbe gwetha gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ no. Wambũgũ Nyamũ na Dan wa Mahiũ no marahũrana gĩturwa kĩa ũseneta marĩa Ahuraniri kiumbe makĩng'ethana na Ephraim Maina wa kĩama kĩa Jubilee. Na ona gũtuĩka mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ ndũmũkanĩtie kana nĩ egwetha gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩ Ahuraniri kiumbe, gavana Joseph Ndathi agatĩra gĩturwa gĩake arĩ Ahuraniri kiumbe. Ona Mũrĩithi Kagai aretha gĩturwa kĩu kĩa gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga arĩ Ahuraniri kiumbe. Aya makang'ethanĩra na Ann Mũmbi wa igũrũ wa kĩama kĩa Jubilee na Martha Wangari wa Karua wa kĩama kĩa na Kenya. Othe arĩa mahotirwo gĩturwa-inĩ gĩa ũseneta hĩndĩ ya wamũrani wa kĩama kĩa Jubilee nĩ Daniel Karafa, rĩu makinyita mbaru Charles Kĩbirũ kana CK ta Ahuraniri kiumbe gĩturwa-inĩ kĩa ũseneta kũng'ethanĩra na Karafa. Na cira wĩgiĩ wamũrani wa Jubilee gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Laikipia gatagatĩ ka Joshua Irũngũ na Nderitu Mũrũithi ũgĩtuithanio Jumatatũ thutha Mwangi aretha gĩturwa kĩu ta Ahuraniri kiumbe. Harambee Akaheri ka ateti arĩa marahotirwo hĩndĩ ya wamũrani arĩa meheretie kĩhĩtahĩtano gĩa tarĩki 8 marĩ hamwe na Mutahi Kagwe, Jamlick Kamau, ambunge Njogu Farua wa Gĩcũgũ na Kabando wa Mũkũrũ-inĩ. Angĩ nĩ hamwe na Isaac Mwaura wa Gũthukio ũrethaga gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ruiru, Julius Collins na Margaret Langat. Mwaura, Langat na Collins rĩu makĩamũrwo bunge-inĩ ya Afrika ya irathĩro kana IALA nĩ kĩama kĩa Jubilee. So now that we have had a mess in the parties and the so-called parties have disappointed a lot of strong candidates all over the country, and people who won have not been given their certificates. They have come out in their numbers to support what I saw. So this is the biggest movement in Kenya today. It is not just the third horse. If anyone is saying there's 2-horse race, then the horses have never won the race. It is always the charioteer that wins the race.
ithurano-ini cia wamũrani aingi aria mari iturwa-ini nio magire tigiti wa Jubilee. Kaunti-ini ya Kirinyaga abunge othe atano na gavana makiimwo tigiti ucio. Na hari MCA 20 kaunti-ini iyo no anatu mari na tigiti wa Jubilee aingi ao riu magietha kwirugamia ta Ahuraniri kiumbe. No mubunge umwe na MCA ana mari na tigiti wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Nyandarua hari abunge atandatu na MCA 40. Nyeri nakuo no mubunge umwe kanini kega wa kieni na MCA umwe tu hari abunge mugwanja na MCA 30 na tigiti wa Jubilee. Abunge aingi guku o tiga Peter Wero wa Mathira matare maraumukania kana ni mararugama ta Ahuraniri kiumbe. Kiambu na ku MC 60 no atatu mari na tigiti wa kiama kia Jubilee thutha wa murani wa kiama kiu. Governor William Kabogo atanyitwo kuruta murugamo kiumia giukite thutha wa kuimwo tigiti ucio ni aikia akura kaunti-ini ya Kiambu. Kaunti-ini ya Murang'a hari abunge anana no eritu mari na tigiti wa kiama kia Jubilee. Bunge-ini ya kaunti no ajube ana kuma 49 aria mari na tigiti wa kiama kia Jubilee. Kaunti-ini ya Meru aria marahotirwo riu makinyita na hamwe ta Ahuraniri kiumbe kunyita mbaru amwe ao mwerekera-ini wa githurano kinene giukite. Ahuraniri aya matetetie kiama kia Jubilee kwaga waraganu hindi ya wamũrani ucio. Na certificate cia kiama giki cirambĩrĩria kuheanwo wa kerĩ nginyagia wa kana ofisini cia kaunti ũndũ ũmwe na ofisini nene cia kiama kia Jubilee. Na kwa wale wote ambao walipoteza, because I want to take this opportunity, na waomba kwa heshima, kwa sababu sio kusema wewe ni mtu mbaya. Naomba kwa heshima mkuje tuungane, tufanye kazi pamoja, tufanye kampeni yetu pamoja. Ciama ciothe cia kiũteti cirĩ na nginyagia tarĩki 10 kũneana marĩtwa ma othe makariũkia bendera ciacio iturwa-inĩ itiganite. Kiama gĩkĩ kia Jubilee rĩu kĩrĩ hinya nĩ gũtigĩrĩra macira maya mothe nĩ mainĩkĩrĩra na arĩa makũhotana manengerwo certificate. Ngiri Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia Gachuru.